Ndũgamano ya utongoria ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Taita Taveta rĩu nĩ rikĩte ona makĩria, na ũmũthĩ mbunge ya kaunti ĩno nĩ ĩhetũkirie rĩendekithia rĩa kũhagũra gavana Granton Samboja. Rĩendekithia rĩa kũhagũra Samboja rĩatwarĩtwo mbunge-inĩ nĩ MCA wa Ronge Harris Keke na rĩanyitwo mbaru nĩ MCAs 30 harĩ 33 arĩa makoragwo mbunge-inĩ ĩno, ona gũtuĩka atatũ acio matananyita mbaru matiuma mbunge-inĩ. Tafuta ushauri kutoka kwa viongozi mbalimbali. MCAs aya maugĩte atĩ matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa Samboja kwaga kũheana riboti ya oro mwaka kũrĩ mbunge ĩyo ĩgiĩ ũrĩa mĩtaratara ya ũkũria ĩrarutithio wĩra, kũhũthĩra kĩgĩna gĩa kaunti ũru, igeria rĩa kũbunja thirikari ya kaunti ĩyo na kwaga kũneana mbeca iria irengagwo mĩcara-inĩ kũrĩ honge itiganĩte. Gavana bado hako tayari kwa mazungumzo. Tangu mazungumzo hayo yaanze, gavana hakuwahi kutokea kwa sababu yeye ndiye alikuwa mhusika wa kwanza. Hamwe na gavana angĩ arĩa manahagũrwo nĩ mbunge ciao nĩ Martin Nyaga wa Bora wa Embu na Paul Chepkoni wa Kericho, gatagatĩ ka magavana angĩ arĩa manaheo mĩkana ya kũhagũrwo. Lakini tunaona akigeuka tu. Lakini tunaona kama gavana ana lolote, pia mtu huachilia ego yake na akasema jamani, nimeshindwa, acheni wengine waendelee, hakuna makosa yote. So sijamwona na ubaya wote, bali hii kuendelea na hii stalemate inaregesha maendeleo nyuma. Gĩcunjĩ kĩa 33 kĩa watho wa kaunti nĩ kĩheanĩte mũtaratara wa kũhagũra gavana na kũrĩa rĩendekithia rĩtwaragwo thĩinĩ wa mbunge ya kaunti kũringana na gĩcunjĩ kĩa 181 gĩa gatiba ya bũrũri, na rĩendekithia rĩanyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa MCAs. Gavana akahagũrwo na spika wa mbunge akamenyithia spika wa seneti ihinda-inĩ rĩa thikũ 2. Gavana athiaga na mbere na gũtungata wabici-inĩ nginya seneti ĩheane itua rĩayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.